Rũgongo rwa bũrũri nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari ĩrĩgĩte kũhithũria icigo imwe ta imamo cia aici a mahiũ na kũrũmĩrĩra mũrũmanĩrĩrio wa tharĩkĩra cia ekinayaya. Atongoria a Baringo maroria mũtongoria wa bũrũri kũrekereria maabitha a mbirarũ matongorie birigicani ya kũng'ethanĩra na ito icio. Atongoria aya maugĩte njũragano no igũthiĩ na mbere akorwo mĩtaratara mĩandandũku ndĩkũgathĩkwo, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũrũgamia wendia wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri na kwenjera kĩhumo kĩa mĩcinga na rithathi iria irahũthĩrwo nĩ aici a mahiũ. Hii watu wanapata wapi bunduki na risasi? Tuanze na hiyo. Ikisimama isiingie hapa. Tunataka kujua wale ambao wanaleta hii vitu. Hapo ndio mahali mwanzo wetu. That is the time now to enhance this operation. Ipitie sasa kwa ile level ya the military, na we rais mwenyewe uko na hiyo mipango, na mimi nataka tu niombe ya kwamba tuendelee kuombea serikali yetu ili tuwe na amani katika nchi yetu ya Kenya, na hasa kwa hii sehemu yetu ya Baringo ambao hatuna usalama. Mũmbunge wa Mogotio nĩorĩtie President William Ruto gũthondeka rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ito ici makĩria iharũrũka-inĩ cia kĩrio. Understand that we cannot finish this thing in 2 weeks, 3 months or 4 months. It will take a bit time because it's a very deep, the problem is very deep and the challenge is very deep. As we organize for thorough disarmament of all this area, we must follow it up with lasting plans on how to sustain it to be sustainable. One of them is that we should form a state department of the Kerio belt that will be in charge with the PS to monitor the development and the progress of the area. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.